Ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũcoka. Birthday party ya Dama Spears nĩ ĩrakorirwo ĩgĩtuthũra mawoni mwanya mwanya kuma kũrĩ followers ake, makĩria after kuona Pastor T Mwangi nĩwe ũrakorirwo akĩrĩ invited pastor kũhunjia thĩinĩ wa igongona rĩu rĩa birthday ĩno ya Dama Spears. Na hau nĩho mĩario mĩingĩ mũno ĩrakorirwo ĩkiuma kũrĩ fans a Dama Spears ũhoro wĩgiĩ Kĩengei gũkorwo atakĩrĩ invited in that birthday party, andũ makĩenda erĩ acio mohanĩre despite ya marĩa mangĩkorirwo makĩhanĩka. Dama nĩonekanire akĩenguta kanitha-inĩ wa JCM na ndarĩ acoka rĩngĩ ona kana kwaria if at all she will ever be back at JCM. Koguo fans ake kuona Pastor T Mwangi ararĩ invited in her birthday party, marakorwo makĩũria ũhoro ũkĩgiĩ ke na Kĩengei, kaĩ wagĩthire ũgĩthũkanaga makĩria. Oroho, despite ndeto nene mũno gũkorwo ikĩyumĩria nĩ ũndũ wa billboard ĩno Dama was surprised nayo mũthenya wake wa birthday, kũrĩ na arĩa matanagĩkorwo magĩtĩkia atĩ Dama is not the one who paid for the billboard, makiuga the whole surprise was well organized kana coordinated. Koguo marakorwo magĩtĩkia atĩ Dama paid herself for the billboard. What do you think? Ndiũĩ meciria maku maragũkinyia atĩa harĩ mũhuhu ũyũ ũkĩrĩ gũkũ nenda-inĩ, though gũtirĩ na thĩna if at all she paid for the billboard herself, kuona billboard ĩyo, despite gũkorwo ĩkĩmũ celebrate mũthenya ũyũ wake wa gũciarwo, it is also being used to advertise her company, Dama Spares. Koguo it is a smart move to keep people talking about Dama and her business ĩno ya Dama Spares. Make sure nĩ ũrathiĩ na mbere na gũ turn on your notification na gũ subscribe nĩguo hingo ciothe ndũkahĩtũkwo nĩ marĩa marathiĩ na mbere kwĩyumĩria. Tũcemanie na wa next one.